Kiama kia ODM nikio kiama kiria kinene bururi-ini no riu unene ucio no anjitie kwahukania kiama kiu gukigĩa na mĩaho ĩrĩ, ũmwe ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kiama kiu Oburu Oginga na ũngĩ ũgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa kiama Edwin Sifuna na mũnini wa mũtongoria wa kiama kiu Godfrey Osotsi. Mwaho wa Sifuna umanaga ikaro na mũingĩ kaunti-inĩ ya Busia makiuga kiama kia ODM gĩtiraingĩra thirikari-inĩ na atĩ ODM nĩ karũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali na ODM lazima iwe na presidential candidate. Na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi. Lazima tuulize maswali, si ndio? Mwaho ũyũ ũkoretwo kiuga gũtirĩ ngwatanĩro ĩngĩarĩrĩrio maũndũ 10 marĩa President Ruto na Raila Odinga maiguanĩire matahingĩtio, hamwe namo arĩ kũrĩhwo kwa arĩa moragirwo na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Hii ndio jeshi ya baba na ni timu ya kulinda mwananchi kutokana na ukora ya Kasongo, kutokana na ushuru ya Kasongo. Njatũkano cia ODM ciũkĩte rĩrĩ nake President Ruto atanyĩte kwĩhurĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM akiuga nĩ makomba thirikari ya ũrũmwe hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM, na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wagweterera nĩ kuona ũrĩa kĩama kĩrĩa kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2005 gĩkwĩrũgamia kana kũharagana thutha wa gĩkuũ gĩa gĩtugĩ kĩnene gĩa kĩama kĩu Raila Amolo Odinga. Chama cha ODM, chama cha baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Yo, wale mademoringa ndoka ranga nywele.